Aya, na muthenya wa umuthĩ umuthĩ arĩ muthenya wa Jumatatũ, nĩ mwambĩrĩrio tarĩki nĩ 20 mweri wa kana, April, mwaka wa 2026. Nĩ na ngathĩti ithatũ: ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily. Twambe tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe ithatũ. Twambĩtie na ngathĩti ya The Standard, na ĩraria ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano atĩ rĩu nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcokereria barabara-inĩ citũ na mataũni-inĩ maitũ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtabanio nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongorio nĩ Linda Mwananchi hamwe na mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z. Koguo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Jumaine kana kerĩ ga tarĩki 21, nĩ gũtanyĩtwo mĩrũrũngano mĩnene mũno, na ĩno nĩ mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari tondũ wa mathogora ma igũrũ ma maguta ma betũrũ, ũndũ ũmwe na ndithũrũ, o hamwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Na kũringana na atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi, marauga atĩ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM marauga atĩ nĩ makorwo magĩtindĩkĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩgũithagũithia mathogora maya ma maguta o ũndũ ũmwe na ngarama ya mũtũrĩre. Aya atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi nĩo marĩ thĩinĩ wa mũhari wa mbere, kana nĩo marĩ harĩa mbere, nĩo makoretwo magĩtia mĩrũrũngano ĩno, makauga atĩ ĩno mĩrũrũngano ĩgũkorwo ĩgĩtabanio nĩ Gen Z o ũndũ ũmwe na atongoria aya a mwaho wa Linda Mwananchi, na makauga atĩ ĩno mĩrũrũngano ĩkorwo ĩ mĩnene ona gũkĩra ĩrĩa tuonete ya Gen Z mwaka-inĩ wa 2024, ĩrĩa yakoretwo ĩrĩ ya kũhinyĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩgĩteanĩria kĩndũ gĩtagwo Finance Bill ya mwaka wa 2024. Na by the way, to mwaho wa Linda Mwananchi peke yake ũkoretwo ũgĩtia mĩrũrũngano ĩno, aca. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathĩ wa Gachagua kiumia kĩhĩtũku nĩ akorirwo akiuga atĩ nĩ egũkorwo agĩtia mĩrũrũngano angĩkorwo thirikari ya Ruto ndĩgũkorwo ĩgĩtĩkĩra gũkorwo ĩkĩnyihanyihĩria Akenya mathogora ma maguta ma betũrũ, ũndũ ũmwe na ndithũrũ, o ũndũ ũmwe na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Na thengia ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ ĩno ya Linda Mwananchi ũndũ ũmwe na mwaho wa mũng'ethanĩro, kũratuĩka atĩ kwĩna mĩrũrũngano ĩno ĩngĩ mĩnene mũno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩbangwo na ĩgatabanio thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio twakinya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026. Nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno tũkĩmenye thikũ icio ithatũ rĩ nĩkĩ gũgakorwo. Gũgakorwo kwĩna mĩrũrũngano mĩnene mũno na ĩgakorwo ĩgĩtabanio nĩ ũndũ wa kĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere nayo ĩrauga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩhe ũikaro na kũhitha mũtongoria wa gĩkundi kĩrĩa itoi kuma bũrũri wa Sudan wĩtagwo Mohamed Dagalo, etagwo na rĩtwa rĩmwe Hemedi. Ũyũ ririkane nĩ ũkorwo agĩtongoria gĩkundi kĩho kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Sudan, gĩkundi gĩkoretwo gĩkĩũraga makiri maingĩ mũno ma aikari a bũrũri ũyũ. Na rĩu ũyũ nĩ akoretwo akĩheo nginya mĩkana nĩ mabũrũri ma na nja ta bũrũri wa America, o ũndũ ũmwe na ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo United Nations, o ũndũ ũmwe na ũrũmwe wa mabũrũri ma kũrĩa Europe ũrĩa wĩtagwo European Union. Gwagĩtuĩka atĩ ũyũ mũthuri aikaraga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, maũndũ make mothe, mĩbango yake yothe akorwo akĩrutĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Batara mĩbango kana batara gũkorwo na mĩcemanio, atabanagia mĩcemanio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ti atĩ thirikari ya Kenya ndĩoĩ kũrĩa akoragwo, nĩ ĩmũĩ wega, nĩmenyaga harĩa akoragwo. Na gũtuĩka atĩ ũyũ nĩ mũthuri ũkoretwo akĩrũmĩrĩrwo mũno nĩ bũrũri wa Amerika na agakorwo akĩheanĩrwo nginya mĩkana ya gũkorwo agĩikio thĩinĩ nĩ ũndũ wa njũragano kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. No rĩu arĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ takuo aikaraga, gũkũ nĩkuo abangagĩra maũndũ make mothe, nginya ũhoro wĩgiĩ tharĩkĩro kũrĩa bũrũri wa South Sudan, gwatuĩka atĩ abangagĩra o gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Thirikari nĩ yoĩ, no gũtirĩ ũndũ ĩreka, gũtirĩ ũndũ ĩrauga ĩgiĩ kana wĩgiĩ mũtongoria ũyũ wa gĩkundi kĩu gĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, tũgũkorwo tũkĩmũrĩka tũmenye ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Hemedi. Nayo ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya PD karatathi ka mbere, ĩraria ũhoro wĩgiĩ mũthako, na nĩ mũthako ũthakĩtwo na kandi ikaigĩrĩrwo wega nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya, President William Ruto. Kũratuĩka atĩ kĩũteti ũyũ nĩ mũthuri kana nĩ mũndũ ũkoragwo ena ũgĩ mũnene mũno, na kũratuĩka atĩ hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩũteti nĩ ebangĩte wega, na ũrĩa ebangĩte nĩ kũgayania na gũkorwo agĩikarĩra wega kĩũteti arĩa marang'ethanĩra nake. Kũratuĩka atĩ President Ruto nĩ ambĩtie kandi ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ ya divide and rule. We akagayania, wona agayania agatũma mũhũrane ciongo wega, agacoka akagera hau gatagatĩ akamũikarĩra wega kĩũteti na akamũhota inyuĩ inyuothe. Kũragĩtuĩka atĩ mbere ya mwaka wa 2027, ĩ mwaka tũrorete gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, President Ruto kandi ciake nĩ acibangĩte wega, already nĩ acibangĩte wega na agacigĩrĩra wega kĩũteti ũrĩa agũkorwo akĩmeria ciama cia kĩũteti, na to kũmeria cingĩre thĩinĩ wa kĩama gĩake, o ũndũ ũmwe na gũkorwo akĩgayania ateti arĩa angĩ othe maroneka ta marang'ethanĩra hamwe nake. Ũririkane kuma kũmeria kĩama gĩa Ford Kenya kĩa mũndũ gwĩtwo Speaker wa mbunge Moses Moses Wetangula nĩkĩaingĩrire thĩinĩ wa kĩama gĩake, kĩama kĩrĩa gĩngĩ kĩa ANC kĩa Musalia Mudavadi, ona gũtuĩka igoti nĩrĩakorirwo rĩkĩrũgamia ndeto ĩgiĩ ANC kũingĩra thĩinĩ wa UDA, no kũragĩtuĩka atĩ mĩbango nĩ mĩingĩ mũno mũtongoria wa bũrũri enayo ya kũgayania ateti arĩa makĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro, nĩgetha akorwo akĩmaikia thĩ na akorwo akĩmatindĩka kana akorwo akĩmanina kĩũteti na akorwo akĩrũgama arĩ o we wiki. Kũratuĩka atĩ mũbango wa gũkorwo ena kĩama kĩa ODM nĩ mũbango abangĩte o tene, nĩgetha akorwo akĩoya kĩama kĩa ODM. Wona akĩoya, atongoria mambĩrĩria gũkorwo makĩhũrana ciongo, mahũrithanie wega, na nĩguo ũtariĩ ndagĩka ĩno, tondũ rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kĩgayũkanĩte. Ririkana kwĩna mĩahũ ĩrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, mwena wa Linda Mwananchi na Linda Ground, na ũrĩa ekire nĩ kuoya atongoria a kĩama kĩa ODM akĩmahe iturwa thĩinĩ wa thirikari. Rĩu agagĩeterera makorwo makĩrũa nĩgetha ODM ĩkorwo ĩninĩtwo o gĩa biũ mbere ya mwaka wa 2027. Na toro ũguo kũratuĩka atĩ ona atongoria a mwena wa ũteti aya mangĩaga kwĩrora wega, onao nĩ mamũrĩkĩtwo wega. Ĩyo nĩ kandi ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aigĩrĩire, kandi ya divide and rule, agakorwo akĩmũgayũkania, mũgakorwo mũkĩhũrana ciongo wega. Mwahũrana ciongo, agakorwo akĩgera gatagatĩ kanyu, akamũhota kĩũteti mbere ya mwaka wa 2027. Macio nĩmo mekĩrĩirwo mũno. Twanjie na ngathĩti ya The Standard ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩguo mĩrũrũngano ya Gen Z hamwe na mũng'ethanĩro ĩrakorwo ĩgĩcokereria thĩinĩ wa barabara na mataũni-inĩ maitũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na mũthenya wa ira nĩguo mwaho wa Linda Mwananchi ũrakorirwo ũgĩkĩra mũkonde ndeto ĩno ĩgiĩ mĩrũrũngano, na marakorwo makiuga atĩ nĩ makorwo magĩtabania mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari na kũmĩtindĩkĩrĩria nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgũithagũithia mathogora ma betũrũ, ũndũ ũmwe na ndithũrũ, hamwe na kũgũithagũithia ngarama ya mũtũrĩre. Na kũringana na mũtongoria ũgwĩtwo Edwin Sifuna, ũyũ nĩ ũkoretwo agĩtongoria mwaho ũyũ wa Linda Mwananchi, ũyũ nĩwe seneta wa Nairobi, mena Babu Owino akoragwo arĩ MP wa kũrĩa mwena wa Embakasi East gũkũ Nairobi, na gavana kũrĩa mwena wa Siaya etagwo James Orengo. Aya nĩo makoragwo magĩtongoria mwaho ũyũ wa Linda Mwananchi. Nĩ mararĩ na mũcemanio mũthenya wa ira, marakorwo makiuga atĩ Linda Mwananchi nĩ magũkorwo magĩtindĩkĩrĩria thirikari, na nĩ mararĩ na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa taũni ya Naikuru thĩinĩ wa kĩharo gĩtagwo Mazembe Grounds, kũrĩa marakorirwo magĩcemania na makiri na makiri ma Akenya. Marakorwo makĩhĩtũkia atĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano ya gũtindĩkĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩgũithia mathogora ma maguta, maũndũ marĩa makoretwo kana thogora ũrĩa ũtũmĩte maũndũ mambĩrĩrie gũkorwo makĩambambatĩra, maũndũ mothe megiĩ mbeca kana megiĩ biacara thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na thengia ya mĩrũrũngano kana mũrũrũngano mũthenya wa rũciũ, ĩno ĩbangĩtwo mũthenya wa rũciũ, mwaho ũyũ wa Linda Mwananchi nĩ ugĩte atĩ wona twakinya mweri wa gatandatũ, June 2026, tarĩki 24, tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, nĩ gwakorwo kwĩna mĩrũrũngano mĩnene mũno ĩrĩa yakorwo ĩgĩtabanio nĩ Gen Z. Na ĩno mĩrũrũngano nĩ ya kĩririkano kĩa Gen Zs arĩa makorirwo makĩũragwo nĩ borithi kũrĩ tarĩki 24 mweri wa June mwaka wa 2024, hĩndĩ ĩrĩa makoretwo mena mĩrũrũngano mĩnene mũno ya gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa mbunge ĩrĩa metaga Occupy Parliament. Nĩ ũkũririkana makorirwo makĩrũrũngana na makĩng'ethanĩrwo nao wega nĩ borithi, na aingĩ ao magĩkorwo makĩũragwo. Rĩu kũrĩ tarĩki 24, tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ, na gwakorwo kwĩna mĩrũrũngano mĩnene mũno ya kũririkana arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2026 kũrĩ tarĩki 24 mweri wa June. Na mbere ya mũcemanio ũcio wa kũrĩa mwena wa Naikuru ũcio wa mũthenya wa ira, nake gavana wa Siaya nĩwe James Orengo nĩ araheanĩte mũkana, na arahete mũkana kũrĩ President William Ruto, akamwĩra atĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte makorwo magĩtabania mĩrũrũngano nĩgetha makorwo makĩmumunya kuma wathani-inĩ ona mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kũringana na mũndũ gwĩtwo James Orengo, mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩgũtindĩkĩrĩria mũtongoria wa bũrũri akorwo akiuma thĩinĩ wa wathani ona mbere ya mwaka wa 2027. Na araragia arĩ kanitha-inĩ wa Kivumbini PAG Church kũrĩa mwena wa Naikuru, kũrĩa araugire atĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa Ruto gũkorwo agĩikio nja kĩa hinya. Reke tũcokererie wega na ngathĩti ĩno o ya The Standard thutha wa ndagĩka o ĩmwe tu. Nĩ tũracokereria. Na ĩkorwo nĩ ũretha thukuru ũngĩthoma mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, thukuru ti ũngĩ na wa Jordan College of Technology. Gũkũ nĩ ũgũthomera mathomo maingĩ mũno ta journalism, electrical, automotive engineering, food and beverage, plumbing, catering and hotel management, nĩ nyingĩ mũno, nginya mixology, ũhoro ĩgiĩ kĩnjĩrĩmani nĩyo German, ona gĩbaranja nĩyo French, na ingĩ nyingĩ mũno. Na mena intake ya April and May nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya ũhoro makĩria megiĩ intake ĩno ĩrathiĩ na mbere, no ũhũre namba ĩno ya thimũ kana wandĩke WhatsApp 0723 111. 999, 0723 111 999, kana ũcere harĩa Thika town harĩa hetagwo Jordan Towers. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Ĩ nĩ ũrĩa biacara ĩbataraga gwĩtũma o mũthenya, ũmũthĩ gũkagĩra no rũciũ gũgathũkana. Ti mĩaki, ti ũici, ti mbura nene biacara cikaraha, ona kana aruti a wĩra makagurarĩra wĩra-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkiraga ũkeyũria ũrĩa ũgwĩka. Ndũkareke gũkinya hau. Ũrĩ na Britam Biashara, ũgitagĩra biacara yaku ũtarĩ na stress. Ũrĩ na kwambĩrĩria ciringi 6933, ũgĩaga kaba ya mwaka ya indo cia bata ta stock yaku, nduka yaku, ona nginyagia aruti aku a wĩra. Kana nĩ nduka, kĩnyũthi, ona kana mini market. Ũkagĩa na kaba ĩrĩa ĩkwagĩrĩire tondũ ũma nĩ atĩ biacara yaku nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ kĩbatiĩ kũgitĩrwo. Tũma SMS kiugo biacara kũrĩ 21778 ona kana ũhũre 0705 100 100 ũmũthĩ. Britam, your friend for life. Britam is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Reke ngwĩre Nairobi ĩno no nginya ũkorwo wĩ mũndũ chap chap. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũgĩ nĩ ũgũkinyũkia makinya mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ai, niĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩnjĩra. Gũtuĩka mũndũ chap chap nĩ kũmenya atĩ ndagĩka ikũmi no cikũige njamu-inĩ makĩria ma mathaa merĩ. Gũtuĩka mũndũ mjanja nĩ gũthiĩ magũrũ nginya stage nĩguo ũhonokie fare. Niĩ hakwa gũtuĩka mũndũ mjanja nĩ gũkorwo ndĩna mama mboga ũrĩa ũnyendagĩria ona nginya rĩrĩa ndakinya ũtukũ ndĩ mũcerere. Niĩ ujanja wakwa nĩ kũhingũra app njerũ ya Opera Mini o mũthenya nĩgetha ngegwatĩra 50 MBs cia gũthoma news, gwetha mawĩra ona nginya kũmenya live scores cia mũbira ĩyo na stats thĩinĩ wa Opera Mini ĩrĩa njerũ. Kenera 50 MBs o mũthenya thĩinĩ wa Opera Mini ĩrĩa njerũ. Kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩgetha kwamũkĩra 50 MBs nĩ kũ-browse na Opera Mini. Download Opera Mini app kuma Play Store kana ũcere operamini.com. Nĩ thinacara na ndagĩka 46 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mathaga Festival 2.0 Jumamothi mweri 2 Mei kwambĩrĩria thaa 8 tũrakũrehera Mathaga Festival 2.0 kũrĩa Skilla Gardens Kasarani. Mathaga Festival 2.0 ĩkarumio nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, Wanja Asali, Washka wa Mushedu, John Bogua, DJ Dibul, DJ Mo, DJ Nitram, MCs Nay, Sek Jen Goniwathoita, Hype D, Jonato Gekonyore, Koigira Alibad, 1,500, regular 2,000, tickets for 2, 2,500, tickets for 5, 6,500. Gũra tigiti waku kũgerera star 826 star 35 hash. Alright, mĩtambo-inĩ ya kameme kayo kamege nĩgũkwĩrĩte wega atĩ ũngĩbatara irio cia mahiũ maku kuma ngũkũ gũthiĩ nginya ngũrwe nginya ng'ombe icio ciothe irio nĩ cia Nice Choice Animal Feeds kuma kũrĩa Nice Mwea. Ndakwĩra mũgo nĩ ũkuona irio ici thĩinĩ wa nduka o yothe ya irio cia mahiũ wĩ thĩinĩ wa Kirinyaga County kana Kiambu kana Meru kana Nyeri kana Embu kana Laikipia na Nakuru no nginya kũrĩa mwena wa Nyandarua. Ũririkane Nice Choice Animal Feeds ĩno nĩyo thiri yaku we wĩ ta mũrĩmi nĩgetha ũkorwo ũkĩona baita makĩria. Nayo namba ya Jordan College ĩrĩa gũkwĩrĩte mena intake ya April na May nĩ 0723 111 999, 0723 111 999, na mena kothi ciothe iria we ũngĩenda nginya cia ũndagĩtarĩ ciothe ciothe mena cio. Kĩmahũrĩre kana wandĩke WhatsApp 0723 111 999, 0723 111 999. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Na tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard harĩa tũgũkinyĩtio nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa rũciũ. Ndakorwo ndakwĩra atĩ mũndũ gwĩtwo James Orengo, ũyũ nĩwe gavana wa kũrĩa mwena wa Siaya, nĩ akoretwo akiuga atĩ rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte nĩgetha mĩrũrũngano ĩkorwo ĩgĩtabanio ya kũhinyĩrĩria thirikari na oho ya gũikia nja mũtongoria wa bũrũri mũndũ gwĩtwo President Ruto ona nginya mbere ya mwaka wa 2027. Na kũringana na mũndũ gwĩtwo James Orengo, thirikari nĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩoya wathani mwaka tũrete mwaka wa 2027 nĩ thirikari ya Linda Mwananchi, na akauga atĩ ũyũ mwaho wao nĩ wakorwo ũkĩrutĩra wĩra a Kenya ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũgĩcoka kũrĩa mwena wa Naikuru, gavana wa Siaya ũyũ ndakwĩra James Orengo nĩ arakorirwo akiuga atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ abatiĩ atarĩrie wega bũrũri witũ wa Kenya, auge nĩkĩ kĩoragire Raila Odinga na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Nĩ tondũ kũringana na James Orengo, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akorirwo akĩheana watho na akiuga atĩ Raila Odinga akorwo agĩtwarwo bũrũri-inĩ wa India, ona gũtuĩka mandagĩtarĩ a Raila Odinga nĩ makoretwo makĩregana na ndeto ĩno, makauga atĩ Raila Odinga ndabatiĩ gũtwarwo bũrũri-inĩ wa India gũkorwo akĩrigitĩrwo kuo. No kũringana na mũndũ gwĩtwo James Orengo, William Ruto nĩwe waheanire watho na akiuga Raila Odinga akorwo agĩtwarwo bũrũri-inĩ wa India, na kuo nĩkuo akorirwo akĩhurũkĩra. Koguo mũtongoria wa bũrũri atarĩrie wega nĩkĩ kĩoragire Raila Odinga. Na tukĩrora maũndũ mangĩ megiĩ kĩama kĩa ODM, James Orengo no araririe arauga atĩ Oburu Odinga ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ti mũkinyanĩru na ti mwega gũkorwo agĩtereba kĩama kĩa ODM, na arauga atĩ we mwene rĩu Orengo nĩwe party leader mũnyitĩrĩri, acting party leader, na akorwo akiuga atĩ angĩkorwo mwahũ ũyũ wa Linda Ground ũrĩa ũtongoragio nĩ Oburu Odinga nĩ ũkwenda gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na gĩkorwo gĩkĩaria ta kĩama kĩmwe kĩna mũgambo oro ũmwe, aya atongoria angĩ othe makorwo magĩtĩkĩra gũtiganĩria iturwa ciao, meherie thĩinĩ wa iturwa ciao na metĩkĩrie mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna akorwo agĩta mũcemanio nĩ gwĩtagwo National Delegates Conference nĩgetha gũkorwo gwĩthurwo atongoria erũ. Nake mwena-inĩ wake mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna nĩarakorirwo akĩaria na auga atĩ thirikari ya William Ruto we ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩka kana we ũrĩa akoragwo agĩka mũtongoria wa bũrũri no gũkorwo akoragwo agĩtua matua o ũguo atameciretie wega, ndeciragia a Kenya na ona ndeciragia mathĩna marĩa a Kenya makoragwo makĩgerera. Wona kaũndũ kahanĩka no gũteng'era akauga ũũ, ningĩ agacenjia akauga ũũ ũngĩ, no ndakorwo agĩciria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma a Kenya. Na thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa kũrĩa mwena wa Naikuru, arĩa marakoretwo magĩkinyia kuo nĩ mũndũ gwĩtwo James Orengo, gavana wa Siaya, senator wa kũrĩa mwena wa Kitutu Chache etagwo Richard Onyonka, Godfrey Osotsi ũcio nĩ wa kũrĩa mwena wa Vihiga nĩ senator, Babu Owino nĩ MP wa kũrĩa Embakasi East, Anthony Kibagendi akoragwo arĩ MP wa kũrĩa mwena wa Kitutu South, Patrick Makau nĩ MP wa Mavoko, Majimbo Kalasinga nĩ wa kũrĩa mwena wa Kabuchai, na Caleb Hamisi akorwo arĩ MP wa Saboti. Na angĩ marakoretwo magĩkinya thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Ruben Ndolo. Ngĩririkana Ruben Ndolo nĩ akoretwo arĩ MP gũkũ mwena wa Nairobi, akoretwo arĩ MP wa mwena wa Makandara, na Pauline Njoroge ũyũ nake Pauline Njoroge nĩ akoretwo agĩkĩoneka thĩinĩ wa mĩcemanio mĩingĩ mũno ya kĩũteti, nĩ ũmwe wa arĩa marakorwo magĩtanya kũrũgama gĩturwa kĩmwe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Reke tũrũge nginya karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Karatathi ga gatano, mũtongoria wa bũrũri President Ruto nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩa mathogora ma maguta ma betũrũ na ndithũrũ gũkorwo mambatĩrĩte mũno makĩringithanio na mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo. Na kũringana na President Ruto, bũrũri wa Kenya nĩguo ũtongoretie kĩ-economy kana kĩ-mbeca, ĩgũkorwo kĩ-economy ĩkũrĩte wega ĩringithanĩtio kana bũrũri wa Kenya ũringithanĩtio na mabũrũri marĩa mangĩ tũriganĩtie, na akauga atĩ bũrũri wa Kenya koguo ndũbatiĩ ona hanini kũringithanĩrio mathogora ma maguta na mabũrũri marĩa tũriganĩtie. Njokere hau, bũrũri wa Kenya nĩ wambatĩrĩte mũno kĩ-economy ũkĩringithanio na mabũrũri maya mangĩ tũriganĩtie, koguo watua nĩ kũrora mathogora ndũkaringithanie mathogora ma bũrũri wa Kenya na mathogora ma mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo. Akauga atĩ Kenya ĩ rigi ĩngĩ, ĩ rigi yayo kando, ĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩ yayo kando, mabũrũri maya tũriganĩtie tũtikoretwo tũkuhanĩrĩirie namo ona hanini, kana tũtirĩ level ĩmwe namo, tũtirĩ ngathĩ ĩmwe namo, ithuĩ tũrĩ igũrũ wa mabũrũri maya mangĩ mothe, na koguo ona mathogora maitũ nokĩo marĩ igũrũ. Na kũringana na mũtongoria wa bũrũri President Ruto augĩte atĩ Kenya ĩbatiĩ kũringithanio kana kũringithanĩrio mathogora mayo na mabũrũri hihi ma kuma nja ya gĩtarũ kĩa Afrika marĩa mambatĩrĩte kĩ-economy ta bũrũri witũ wa Kenya. Na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte Kenya mathogora makorwo marĩ igũrũ mũno nĩ tondũ Kenya ĩna mũrigo mũnene mũno wa kũramata barabara cia rami, o ũndũ ũmwe na gwaka barabara ingĩ iria irathiĩ na mbere gũkorwo cigĩakwo, tondũ kũringana na William Ruto barabara cia rami iria twĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ cia mũigana wa ũraihu, cingĩtukanĩrwo ciothe nĩ cia mũigana wa ũraihu wa kilomita 20,000, na gũkũ nĩ kuga atĩ thirikari ĩna kĩbarũa kĩnene mũno gĩa kũramata kilomita ici ciothe kana barabara ici ciothe cia rami, na agakiuga atĩ mathabu-inĩ ma Kenya nĩ gũkorwo kwĩna mbia nyingĩ mũno ikorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa kũramata na gũthĩngĩcĩra barabara ici ciothe cia rami. Arakorirwo akiuga atĩ ũngĩtukanĩra rami iria ciĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda kana barabara cia rami iria ciĩ kũrĩa bũrũri wa Uganda, woe cia Tanzania, woe cia Democratic Republic of Congo, woe cia Rwanda, cia Burundi na South Sudan, mabũrũri macio mothe woe barabara ciao ũtukanĩre itingĩkinya barabara cia Kenya. Na nokĩo maguta mao mathogora marĩ thĩ maringithanĩtio na mabũrũri witũ wa Kenya. Oho arauga atĩ thirikari yake nĩ ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩaka kilomita 6,000 cia rami, na toro ũguo arauga atĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩgĩaka kilomita 28,000 cia rami. Akiuga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩtũmĩte mathogora ma maguta ma betũrũ na ndithũrũ makorwo makĩambatĩra. Koguo rĩrĩa rĩothe wakorwo ũkĩũria nĩkĩ kĩratũma mathogora makorwo makĩrĩ igũrũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũririkane barabara citũ nĩ nyingĩ mũno kũrĩ cia mabũrũri maya mangĩ mothe ma gĩtarũ gĩkĩ itukanĩrĩtwo, matingĩtũkinyĩra ona hanini. Koguo mũrigo atĩ nĩ mũnene mũno wa kũmenyerera barabara ici na gwaka ingĩ kilomita 28,000 kahinda-inĩ ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte. Na ũkĩririkane kiumia kĩhĩtũku rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta nĩruo Energy and Petroleum Regulatory Authority kana EPRA nĩ makorirwo makĩambatĩria mathogora ma maguta ma betũrũ na ciringi 28.69, ndithũrũ ĩkĩongongererwo na mũigana wa ciringi 40.31 harĩ o rita o rita o rita. No nake President Ruto nĩakorirwo agĩcokeria ngatho MPs arĩa makorirwo makĩhĩtũkia ndereti kũrĩa mbunge ya gũika ikũrũkia VAT kana igoti rĩa VAT harĩ maguta maya ma betũrũ na ndithũrũ kuma 18 o nginya 6, kuma 16 kana 16% o nginya 8%. Na ũririkane ĩno nĩ ndereti yakorirwo ĩgĩteng'erio na ihenya mũno tondũ yakorirwo ĩkĩarĩrĩrio kahinda-inĩ ga ithaa rĩmwe tu na ndagĩka 20. Nĩ makoretwo makĩhĩtũkia ndereti ĩno ĩrĩa yakorirwo ĩkĩgũithia mathogora ma betũrũ nginya ciringi 197.6 na ndithũrũ ciringi 196.63 harĩ o rita thĩinĩ wa taũni ya Nairobi. Reke tũrũge nginya karatathi ga kanana ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Hena rũgano rwandĩkĩtwo ũrĩa union cia arimũ na atongoria acio matuĩkĩte tũkonia, na rĩu ũrĩa mareka nĩ kwendia arimũ marendia na marenderia thirikari nĩgetha o makorwo makĩhũnia o ene nda ciao ciũre, matagũkorwo makĩmakio nĩ mathĩna marĩa arimũ aitũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya marakorwo makĩgerera. Mĩaka mĩhĩtũku ũngĩcoka na hau thutha kana ũngĩkia maitho na hau thutha mĩaka mĩhĩtũku, union ici nĩyo Kenya National Union of Teachers nĩyo NATI, o ũndũ ũmwe na ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo KUPPET nĩyo ĩtagwo Kenya Union of Post Primary Education Teachers. Ici cierĩ nĩ cioĩkaine wega na gũkoragwo igĩteng'erania na maũndũ megiĩ arimũ, gũtigĩrĩra atĩ arimũ matirĩ na mathĩna na ihoto cia arimũ nĩ ciakorwo igĩbuatwo na ciarũmĩrĩrwo wega na arimũ mona kĩhoto rĩrĩa marĩ thĩinĩ wa wĩra wao. No ndagĩka-inĩ ĩno kũratuĩka atĩ atongoria a union ici cierĩ NAT na KUPPET rĩu ũrĩa mareka nĩ kwendia arimũ na maramenderia kũrĩ thirikari nĩgetha makorwo makĩhũnia o ene mĩhuko yao ĩingaingĩhe mbeca na oho makorwo makĩhũnia nda ciao marĩ o ene. Mĩeri 7 mĩhĩtũku ũngĩcokia maitho thutha kana tũngĩririkana mĩeri 7 mĩhĩtũku nĩ ũkũririkana atongoria a union ici cierĩ, mũndũ ũgwĩtwo Collins Oyu ũyũ nĩwe secretary general wa NATI, mena Okello Misori nĩwe secretary general wa KUPPET, nĩ makorirwo magĩbanga arimũ, makĩoya arimũ 10,000 makĩmekĩra mbathi makĩmatwara ndĩa kũrĩa State House. Arimũ makĩrĩa wega, makĩhũna, magĩikia matatha wega na magĩkorwo makĩhumbĩrwo wega na magĩkorwo makĩinũkia kĩondo rita gĩa ciĩranĩro. Ciĩranĩro makorirwo makĩrĩrwo kũrĩa mwena wa State House, no kũratuĩka atĩ ĩno yarĩ o pain killer, ĩno no ndawa maheirwo ya kũhumbĩra ruo, no kĩhumo kĩa mĩrimũ yao matiakorirwo makĩrorerwo tondũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ matumũkĩte, nĩ manjĩtie kũnegena. Ta rĩu rĩrĩa marĩ kũrĩa mwena wa State House nĩ makorirwo makĩiguithio ũrĩa magũkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA, no ndagĩka ĩno SHA ndĩraruta wĩra. Arimũ aya amwe ao nĩ makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ magakorwo matarĩ na nginya mbia cia kũigana, tondũ mbia iria makoretwo makĩhĩtũkĩrio rĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ athiĩ arigitwo na akorwo akĩinũka nĩ ciringi 1,200. Marauga atĩ ici nĩ mbeca nini mũno ona nginya itiraigana kuona ndagĩtarĩ tu. Mĩeri mĩhĩtũku wanakorwo ũkĩigua arimũ manakorwo magĩthiĩ thibitarĩ gũkorwo magĩthondekwo, no ona mathiĩ kũrĩa thibitarĩ makaga mbeca makahingĩrĩrio kũrĩa thibitarĩ. Kũragĩtuĩka atĩ ũyũ nĩ ũndũ wakorirwo ũkĩhanĩkĩra kũrĩa mwena wa State House mĩeri 7 mĩhĩtũku rĩrĩa atongoria aya erĩ makorirwo makĩoya arimũ makĩmatwara kũrĩa mwena wa State House magĩthiĩ ndĩa makĩhumbĩrwo maitho, mathĩna mao makĩaga gũkorwo makĩrorwo wega. Na rĩu nĩ makoretwo makĩheana mĩkana makauga atĩ thikũ mahe thirikari thikũ 7 peke yake ĩkorwo ĩkĩmarora, Ĩkorwo ĩkĩrora mateta mao, na kwaga ũguo nĩ magũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ yothe, makorwo magĩthararia ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Koguo nĩ kuga atĩ thukuru ciothe gũkorwo ikĩhingũrwo kwage arimũ na mathomo makorwo matagũthiĩ na mbere. Arimũ aya a KUPPET na KNUT nĩ makoretwo makiuga atĩ aya atongoria ao nĩ mamatiganĩirie o gĩa biũ. Rĩu ũrĩa mareka no gũkorwo makĩendia kana nĩ kũmenderia maramenderia thirikari, na gwĩtuĩka atĩ ndeto ĩgiĩ atongoria aya gũkorwo makĩiguana na thirikari nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti ũingĩrĩtio thĩinĩ wa ũruti wĩra wa arimũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Amwe a arimũ aya nĩ arĩa marakorwo magĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ makanegena tondũ marakora atĩ SHA ndĩrakorwo ĩkĩmarutĩra wĩra. Arimũ aya no marakorwo magĩtetia ũiguano ũrĩa makorirwo magĩkanĩrĩra kĩrore na thirikari wĩgiĩ kũmambatĩria ngatho kana kũmambatĩria ngathĩ, nĩcio promotions, ĩkũmambatĩria ngathĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩongereire mathomo mao na gũkorwo hihi mũndũ agĩthomithĩtie gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ mũno. Mwaka-inĩ wa 2017 arimũ o aya nĩ makorirwo makĩheo mũbango mwerũ, mũbango wa kũmambatĩria ngathĩ, mũbango ũretwo Career Progression Guidelines, na kũratuĩka atĩ ũyũ mũbango nĩguo waninire maũndũ mothe marĩa mathiaga wega thĩinĩ wa ũruti wĩra wa arimũ, tondũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakora arimũ kana mwarimũ ũtũire thĩinĩ wa grade oro ĩmwe nĩ athomete na akongerera mathomo make, akambambatĩra kana akongerera mathomo make marĩa athomete, no akorwo arĩ thĩinĩ wa ngathĩ o ĩmwe tu kahinda-inĩ ka mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ atarĩ aheo nginya promotion. Kwĩ mbeca makorirwo makĩrwo na magakorwo makĩongongererwo thĩinĩ wa ũiguano ũrĩa manakorwo makĩandĩkanĩra. Nĩ ngirimiti nyingĩ mũno manakorwo makĩandĩkanĩra. Kwĩna ngirimiti mandĩkanire mwaka wa 2021, mwaka wa 2021, mwaka wa 2023, nginya ya December mwaka mũhĩtũku wa 2025, no ici ciothe gũtirĩ ona ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩrutithio wĩra. Kwana gũkorwo gĩthondekwo kamĩtĩ cia gũthuthuria ũrĩa maũndũ mao makorwo makĩrorwo wega, no kamĩtĩ ici itirĩ ciakorwo ikĩruta riboti. Riboti iria cianakorwo ikĩrutwo itirĩ ciakorwo ikĩrutithio wĩra. Kwĩna arimũ arĩa makorwo thĩinĩ wa junior secondary school, nĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa manjirie wĩra, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ aya arimũ matiũĩ kana mabatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa primary school kana thĩinĩ wa secondary school, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ marakĩnegena, magakorwo maheanĩte mũkana wa thikũ 7 peke yake. Thikũ-inĩ ici 7 peke yake wona ciahĩtũka, magakorwo matarorirwo maũndũ mao, mathomo nĩ magakorwo magĩtharara wona twacokereria term ĩno ĩngĩ, term 2. Koguo arimũ aya a KUPPET na KNUT nĩ marakiuga maũndũ ti mega ona hanini, marorerwo maũndũ mao nĩgetha makorwo magĩcoka thĩinĩ wa wĩra wao. Na mathaa mateng'erete mũno, na nĩngwenda tũrore ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere, na korwo ndakũhutĩrĩra kwĩra atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩracukwo nĩ gũkorwo ĩhete mũndũ gwĩtwo Mohamed Dagalo ũikaro kana Hemedi. Ũyũ nĩ ũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama kana wa mwena wa mũng'ethanĩro kũrĩa mwena wa Sudan, na mwena wake kana kĩama gĩake kana itoi ciake nĩ ikoretwo ikĩũraga makiri maingĩ mũno ma aikari a kũrĩa mwena wa Sudan, na korwo agĩtuĩka atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo agĩethanwo nake mũno mũno nĩ thirikari ya Amerika, o ũndũ ũmwe na ũrũmwe wa European Union, o ũndũ ũmwe na UN nĩyo United Nations. Gwĩtuĩka atĩ ũyũ mena brother ciake nĩ andũ mekĩrĩirwo mĩkana, no ũyũ kũratuĩka atĩ mĩcemanio abatara gũkorwo agĩbanga mĩcemanio nĩ bũrũri wa Kenya, abatara ũbanga tharĩkĩra kũrĩa mwena wa Sudan abangagĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na kũragĩtuĩka atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũĩkaine wega nĩ thirikari ya Kenya, no gũtirĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ onao ũkoragwo akĩnyura ciĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Hemeti. Kũragĩtuĩka ũyũ nĩ mũndũ hatari mũno na nĩ ũmwe wa arĩa moĩkaine makorwo magĩthiĩ mekuĩire matharaita. Mũndũ agĩtembea ũguo ena matharaita make. Ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo agĩethanwo nake gwa kahinda kanene mũno. Tũkwamba tũkinyie hau marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, na gũtuĩka he rũgano rwandĩkĩtwo ha thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere, ũrĩa kibikibi ciraiywo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na iraiywo na mũbango mũnene mũno. Kwĩna arĩa marakorwo magĩciya, kwĩna arĩa marakorwo magĩci transport kana gũtwara mabũrũri marĩa tũriganĩtie, ona kwĩna arĩa marakorwo magĩthiĩ gũcitinangia makĩendia cirĩ spare parts, ona angĩ magaciruta rangi, angĩ magacenjia pati, magakorwo magĩciendia irĩ o kibikibi njerũ, either gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kana nja ya bũrũri witũ wa Kenya. Na ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrehera atwarithia a bodaboda thĩna mũnene mũno na guoya mũnene mũno, tondũ matiramenya hihi mũthenya wa rũciũ rĩ kibikibi yakwa nĩ ĩkaiywo. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere, gona tambũrũki wega karatathi ka 7. Na macio no mamwe tu ma marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Thaa 1 na ndagĩka 2.